kwa Inoro Ariaga gatheri kanoe ndakuona ngage appetite nie njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ kazini ya ng'ae na mũhaki wa Tata Jambi no rathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira thĩinĩ wa ceceni-inĩ ya Inoro FM. Yes. Karibu sana huko kwa Inoro FM. Ni mathaa ma kũharũka koguo angĩkorwo wĩ riũa-inĩ wethe handũ hena kamũtĩ akorwo wĩ gĩbarũa mbe umĩre wĩre mwene kĩraiko master mũtambo-inĩ na wethe ũrĩa ũkũhĩa nĩguo tũtwarane. Inuka Yemeko die ingorera nyuma Kaka tukona na muiretu uyu wamenya uria ureka Kaka tukona na muiretu uyu waonoka wega Wonaga kanitha-inĩ weciria ũrĩ ndanda ũgĩtongoria kwaya Nĩngũthiĩ ingorera nyuma Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ mbere ya bata witũ Tuko live Facebook live Inoro FM Waithaka wa Jeni Tukaga gũkũgeithia Onaga kanitha-inĩ Yeciria ũrĩ ndanda ũgĩtongoria kwaya Nĩngũthiĩ ingorera nyuma Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ mbere ya bata witũ Twende sana baba, twende sana Nĩnguonaga kanitha-inĩ Yeciria ũrĩ ndanda ũgĩtongoria kwaya Nĩngũthiĩ ingorera nyuma Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ wahonoka wega Reke tũkonana mũirĩtu ũyũ mbere ya bata witũ Twende sana Tego Waithaka wa Jeni Mitambo ya Inoro FM Karĩkĩ kĩruo ndũ ndakũhutia waendia wanjia kũrĩra Oririkane tũgĩtigana twendanĩire irĩko cia muoyo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngatuga thitendi yakwanyu nĩguo ngũiyĩre tũgatũranie citirĩ Nĩ njũĩ wega ndũgũ mũnyendi Ũiyĩroragwo na makinya Thũre ngoma na ngoro yothe Ũcio ũngĩkorwo kũingĩrĩire Kana gatonyerera njiari yaku Mũkana wega atĩ tũikanie Watũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu Nĩ njũĩ mũtumia wa gwitũ Nĩ njũĩ mũtumia wa gwitũ Nĩnjũĩ mũtumia wa kwanyu Kabunda Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ Eitire ndikagĩa na mũka Ũcio araraga gĩthiĩ no tuko Oteimĩria kagwanja kaihũria No agĩkorwo gakeke kwanyu Tondũ njũĩ ekanoa ũhoro Ona ndamenya tũkwĩhumbe mwerĩu Nĩnjũĩ mũtumia wa gwitũ Eitire ndikagĩa na mũka Ũcio araraga gĩthiĩ no tuko Oteimĩka kagwanja kaihũria Na no agakorwo gakeke kwanyu Tondũ njũĩ ekanoa thumũrũrũ Ona ndamenya tũkwĩhumbe mwerĩu
Julia Wodha ya Mary Nyambura na kuona sana. Jacinta Mutua shwa. Rose Mombi mwana wa Facebook live tumeingia live. Anu wa Jiro Moirore moto sana. Esther Dunga, what you doing? Good afternoon Kamsoka dong. Etikane yameketa andatu kumaendelea toikaniria kanitha ine Katoleki mbere andu tayanga yukiuga ndukandiga ukiruta mbete ukinyikiro kiriraga takana kanini nokito yuga thina kanotonga irinde igatotithania ngore kihenia ni ndagia muka oru waku ni mukinyu muico ega waku kaipata kirota na tiwonje kana ndwari no ndikarie na nduhetwo na mikanda kabawe ingate idoka sha tatoraga ngobwata kumarere awarekirie iti ninokaga anyuthome kĩhingo-inĩ ngagweterera na rĩtuonane tũmage tũmuanyu oke akwĩra nĩ ndĩrakwarĩria waigua nĩniũ ngamũcokia oke anjĩre ndũkwenda ngoma ndakwĩringagĩrĩria ta muoyo ũru waku nĩ mũkinyu mũico wega waku kaipata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kabawe ingate Prepara un rabatara motorare da papa rera wajetekeria kĩbanga koikie nyaienya gĩtarata na bamĩrĩ igakũige ũcenjie meciria tũikarania ũkenja kũnuma kũũrania kinya mbere ya andũ na kũnuma rumi njũru ũkĩndicandicaga nĩ ũgũthiĩ maitũ akandi baicingo ingate agaku nĩ mũkinyu mũitĩra ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kabawe ingate unekageria tũgacoka rĩngĩ ndaganyita tũikaranĩtie mĩaka ĩtandatũ kuma rĩrĩa wanjĩtĩkĩrire kanitha-inĩ Katoleki mbere ya andũ na yanga yukiuga ndũkandiga ũkĩruta mbete ũkĩnyĩkĩro kĩrĩraga takana kanini nokĩto kiuga thĩna kanotonga irĩndĩ igatũtigithania ngoro ĩkĩhenia nĩ ndagĩa mũka wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie na nduohetwo na mĩkanda kabawe ingate anyway kaunĩkararia agũcomora kama Kenya mũkiu hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtĩkĩrire gĩbanga koikie nyaienya gĩtarata na bamĩrĩ igakũige ũcenjie meciria tũikarania ũkenja kũnjaga kũnumaga kinya mbere ya andũ kũhũthagia rumi njũru ũkĩndicandicaga nĩ ũgũthiĩ maitũ akandi baicingo ingate ũru waku nĩ mũkinyu mũico wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku kaibata kĩronda na tiwonje kana ndwari no ndĩikarie Joy wa Murugi Lisa Dwanjeru na kuona tena sana. Hanjus na kuona sana. Moderator Anke Ronyo na kuona tena sana. Bobby Beats na kuona tena sana. Kwa hivyo wega anu wajiro mwirore mwana wa Facebook live na kuona tena sana. Esther Du Smart Girl Lectura making joke ni aje na kuona sana. Na hizi ya baba yako we Buruburu Royce Moigai na kuona tena sana. Leo nimechanganyikiwa baba kuma rĩrĩa wathire maisha makwa nĩ maritũire ũciĩ waku wabokea na kĩharo ũragwo nĩ mũndũ wothe wenda ũragwo nĩ mũndũ wothe wenda gwĩtana njĩtĩkwo nũĩ na thĩno endagwo kũmeria kũrĩra njiguo nũĩ na thĩno endagwo kũmeria
Yatago Waithaka wa Jene, Muretago Jimmy Garish na kuona sana leo Facebook umevunja. Wabie baba, kora tago ibe wanjoroge. Wabie baba, agichoka muchi. Yambere, liakwira maito ni mwega Amurega kimutijira maisha. Amurega kimutijira maisha. Witana njete kono Nathino, etago kumeria. Kurira jiguano Nathino, etago kumeria. Aratigira maikone getabaya. Murata waku ithe wanjoroge Wathie baba agicoka mucie Kiambiri liakwira maito ni mwega Amurega agicoka maita Amurega kimutijira maita Muthuri ti mwega. Witana njete kono Nathino yetago kumeria. Kurira jiguano Nathino yetago kumeria. Vanessa Wairimu na kuona Jamle Kanyi kule mna Facebook live na kuona Faith Wamboi Salimia Waithaka John Modi yako wala wapi ya Kamure kawa akenda kujuraga Yura moji nengyoka Nairobi Nakinya Nairobi gekora kenanda Akenyonia koguchavya kiraiko Akenyonia koguchavya kuraiko Witana jete kono Nathino etago kumeria. Kurira jiguano Nathino etago kumeria. Kolirie kiraiko kweli. Kurira jete kono Nathino etago kumeria. Kurira jiguano Nathino etago kumeria. Nathino etago kumeria. The August school holidays are the top. Etago kumeria. Ndatuanda sana Leipo na kuona sana we mwana wa moya uko ndani tena sana Paul Ngati ya Goge Rock sana kuona tena sana MC Saimo Investor Tura Mike Njonki Itaka Skuti John Dune Ui mwendo alirikana Mwendo vitu nawe Uraga Nokagangi ogoni Igua toinokanie nawe Mwendo wako awatiga Utajugeire uoro Mwendo wako anejui Imaetia maku Imaetia matorea Watumaga kurenie Wamatuma Runia kinanda Ekede keuru Twambĩrĩria Ui mwendo alirikana Wendo witũ nawe Yes, baby. Nokaga gũkũinoro Sure. Nĩguo tũinũkanie nawe Sure, baby. Na mwendo wakwa nĩ wandiga Ũtanjugĩire I ũhoro really don't care. Mwendo wakwa nĩ njũĩ Ti mahĩtia maku So who? Nĩ mahĩtia matorea Watũmaga kũrĩ niĩ Lying. Wamatũma kũrĩ niĩ Bia Matiakinyagia ũhoro Mambagĩrĩria kũnjĩra Atĩ kwanyu nĩ mathioya Makiugaga nyũmba citũ Nĩnjĩkigĩtia rũthiũ Na irio cia hwaĩ-inĩ Aũrĩaga uma matũ Mathio ya Jobe Jobe Kakarego Kwenda sana Nĩkĩo mwendo athiendaga Gũka gĩcagi kwanyu Ndigacemanie nawe Nyambĩrĩrie kũrĩra Nayoragia yũragie Atĩ kana ĩndagũrũkire Nayoragia yũragie Atĩ kana ĩndagũrũkire Atekana Malie Ui mwendo aririkana Bica twahũrirwo nawe Bica twahũrirwo nawe
njũkĩte gũkũroyo media njũkĩte gũkũroyo media ndeciria ũhoro wayo ndĩnamagwo nĩ gũkoma wendo wakwa njũkagĩra ngamĩũra kisi ngamĩaka maguta na marĩa wakaga njuĩrĩ nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakuwe nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yakuwe. Yatagwo Kiraiko Master wa Ida Kamajen. Good afternoon. Danke netikaritie dakika ithatũ tu rogie Ida. Ui mwendo aririkana wendo witũ nawe ui mwendo aririkana wendo witũ nawe tokaga ngironi nĩguo tũitũkanie nawe wendo wakwa na wandiga ũtanjugĩire ũhoro wendo wakwa na nĩnjũĩ ti mahĩtia maku nĩ mahĩtia mandũ arĩa watũmaga kũrĩ Marumaira. Yeah. Ndakethĩka. Yeah. Irio nĩ mo bebe yaku ĩrĩa njerũ ĩrĩa ĩ ndurendi. Ai. Yeah. Yũmĩũĩ. Ĩrĩa ndũrũ. Oh, ũguo ti mũthako. Ĩno. Buo. Ndageithĩka. Nyũmba ĩko ĩhana atĩa Ngai rĩu Mwathani? Keruba shwa Ngai mũmbi wa indo ciothe iria nyonaga ndoka ngugũrĩre maiya makorono tondũ nĩngeragia gũgũtungatĩra no hĩndĩ ngaremwo nĩ ũthũ wa mwĩrĩ maiya makaingĩha ngakũraihĩria na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku nĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaire ũthiũ Ngai tega matũ ũigue mathaithana inanda makoro ĩno yakwa Ngai Baba Sebukuria rauga sigara kubwa maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩ mũiya wageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai ĩndĩ ndingĩciona nĩ ũndũ wa ũtumumu Dadi ndakũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaire ũthiũ Ngai awae oigue mathaithana makoro ĩno yakwa oi Ngai marakara tiga yakwĩrĩ kũhoithia rĩu nĩ maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩ mũiya wageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai ĩndĩ ndingĩciona nĩ ũndũ wa ũtumumu Dadi ndakũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana
ibere odio Ngai wawae woigwa mathaithana imoko mendaga kũhutia indo iria njũru moko mendaga kũhutia indo iria njũru magũrũ mendaga gũthio agani-inĩ Ngai indo aciarirwo niĩ nĩ ndaciarirwo we Ngai ndombirwo no nĩ niĩ ombire na tondũ wĩ mwega Ngai igwĩratha tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkaithĩre ũthiũ Ngai tega matũ woigwe mathaithana o mwaka ana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiaragia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga tũine kĩoneki gĩaku aiaragia ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku aiaragia Joy ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo baba gatohonoke ndagĩka cigana thate nĩakenirie Ngai nĩgwathĩka gwake ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwathĩka kĩongererwo twana rwagĩkũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũi kĩoneki gĩaku aiaragia ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku aiaragia ana nĩaraiagĩria Samueli gakuo okana otaitũra ĩrĩa inene rĩa Nineve ĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra Ngai Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Ngai Mwathani ũkĩmahonokia warĩkia nĩtũcoka ikombe-inĩ biriti yakwa kĩa indo Julia mothe nakuona sana Felix nakuona tena sana thĩinĩ wa mũtambo Paris John nakuona Ngai ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ mũno wanaruta nĩ ũndũ wakwa ajonorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko mothe nĩ kwega mũthoni wa Keriba watching aratũma nginya comment online Ngai wakwa no arĩ ũka Mwathani njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ajonorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie hapo sasa hapo nyohera nĩ Saitani wahenirie
nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie ikaraga nyiki Aeni. ndaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga ndakũhũrĩra thimũ ndwoyaga ndakwandĩkĩra message ndwonaga ndagũtũmĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeithagia njoera city njoera baby njoera ndari tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani acindoe kuma wacoka kwanyu Mso. kuma wacoka kwanyu Seattle. ndũkĩndiga ona majirani manyona na gũtheka atiroreni bara atirorani jinga ũyũ ndarĩ kĩndũ gĩake no thaburia ndakũhũrĩra thimũ ndwoyaga ndakwandĩkĩra message ndagũtũmĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeithagia njoera city njoera baby njoera ndari tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani acindoe ndagũtũmĩra thuri ũkora ndagũtũmĩra tumia ũkarakara ndagũtũmĩra airĩtu ũkamaruma ndagũtũmĩra ciana ũkahũra ndagũtũmĩra thuri ũkora ndagũtũmĩra tumia ũkarakara ndagũtũmĩra airĩtu ũkamaruma ndagũtũmĩra ciana ũkahũra njoera sweetie njoera baby njoera ndari tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani acindoe nĩnjũĩ nĩndahĩtirie Saitani acindoe Twende sana sasa. nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Saitani acindoe Gerera modoni. Karega. Twende sana kwa Facebook live. Tunamaiki Joki JN Sniper na kuona tena sana Instadu. Derito Saimo Gai. Jeff Kulia leo watching. Jeff Kulia. Thank you sana Kate Modias and tena sana Ivanti Karanti kamonana. Hapo sasa. ndarĩ na kairĩtu kamwe getagwo Ema gaciarĩirwo mũciĩ wa Mathioya ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako ndonaga gatarĩ gakwa Hapo sasa. ndarĩ na kairĩtu kamwe getagwo Ema gaciarĩirwo mũciĩ wa Kangĩma ona niĩ no kandicaga rĩrĩa twĩnako ndonaga gatarĩ gakwa Oi wakehonio mothe getirauma. Ena indo heirwo no ithako na ngi getirauma. Nyamũ.
maitho mako makagia ta mangari utuko uthio wakwa ndũngĩwĩtigithia gagĩtheka karũrĩmĩ kaguana ndare mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa Mũndũ wandĩka nipewe backup atulie. Maitho mako makagia ta mangari utuko uthio wakwa ndũngĩwĩtigithia gagĩtheka karũrĩmĩ kaguana ndare korire nĩgũgetigĩra kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa tũmĩromo nĩtũceke nderora na gĩcicio na ndiagĩrĩirwo korire nĩgũgetigĩra mwana ũcio ndigwĩciria kũrĩ mwanake ũngĩũmĩrĩria wendo wake twangambiria mũrangia mũthũkia irema no nĩ mwathĩki na ndarĩ ngarari. Kanda sana Maitha Kawajeni, Shiko Vice na kuona tena sana Smart Girl Jetro Mike Njoki, yes Padua, what you doing? Shwa Kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa kanjĩraga kaekicingethiri mũkwa tũmĩromo nĩtũceke nderora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo korire nĩgũgetigĩra ndakoragia marĩ wa mũthuri kaĩwĩthambaga na igata gakanjĩra ndaciarirwo ũguo ona maguta ndiakaga Maki George ndakoragia kwanyũtũkĩtie thoguo kana nĩ maitũguo gakanjĩra tũrĩthiĩ nawe ũtũroranie tũrĩ na aciari ũtũroranie tũrĩ na aciari. Ben na kuona tena sana Dorito Simon from Mike Njoki wa Gurage Deji na kuona tena sana Shi Muhambo na kuona tena sana ati sharing is caring huyo ako na mtu we kinya mwenyewe ni laini yogo kiro kirema ina kono na ginya ya kwendana ina kwitu nawe kwale otakiama ina anakoro wendo ni mungurwa ina ni ndaigua jiganeire ina ene atwarekina ina thiko ciateng'era muno ina twana keja kuboeka ina matigano no momorano ina kaewe wagarire naku ina kaewe wagarire naku ina tondu ndũrangũcaragia ina karaji gojongerera. Rwanda sana Beauty aka Kings na kuona tena sana Charlie Maisha wa Gura wa Gedeji na kuona tena sana last one. Nĩarĩ kaire tukambere ina nĩarĩ kaire tukambere ina kũnjĩra chigo itarĩ nderu Chimido ina wanjĩraga chigo kamaka ina ndainũka ngathiĩ kwĩra mami ale mori ina na wandutire ndamu ige ina nginya wa ithaka kĩmachua ina wanjĩraga chigo cia wenda ina ndainũka ngathiĩ kwĩra mami ina kaĩwe warorire nakũ ina kaĩwe wagĩthire nakũ ina tondũ ndũrangũcaragia ina
Karaji wajokerera. Ule mwana wa YouTube live Dennis Mwiga inakuona tena sana nyumba ya Bobby. Uletagwa Birtendero Bushes tunaijina. So imo tuwi John Kamau nakuona tena sana Philip Kamau. Irina kahewe warire nako. Ina tono norango sharagia. Ina Karaji wajokerera. Ari muthenya akinyire ina gwakagukira gagutuka ina biana gathire ngikwaga ina ndiuragia kagwathirete ina arire naku ina agethire naku ina tondo nurangucaragia ina Karaji gwajokerera. Nako ina kaya rire nako ina tono norango sharagi ina aji wajokerera. Joki ngwenda onyumbulire kana niĩ ndũnyenda andũ anũre ngũrũgamĩrĩra otakagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyanĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre njũĩ ngwenda ũnyumbũrĩre kana niĩ ndũnyenda andũ anũre ngũrũmagĩrĩra otakagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyanĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre. Rĩrĩa tuonana nawe njoi wendaga kũhendetwo ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũgĩthiaga maica nduga-inĩ nĩ wendaga ndarĩ na no ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtine nja. Rĩrĩa tuonana nawe njoi wendaga kũhendetwo ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũkĩrĩaga maica nduga-inĩ nĩ wendaga ndarĩ na nĩ ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtine nja. Ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtua cira twethega atithio kana karĩkĩro tinge na ũndereka inda na niĩ ngũtere gakwa gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtua cira twethega atithio kana karĩkĩro. Tene nĩ tone njoki wakwa tene nĩ tene njoi wakwa thutha nĩ mũgiano gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica kwenda kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma guoire thutha yumbũra ngothe no nginya menyema ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtua cira twethega atithio kana karĩkĩro. Ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica mwanake thiĩ tũrandĩ mũirĩtu tene nĩ tene thutha mũgiano. Tene nĩ tene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano tene nĩ tene njoi wakwa thutha nĩ mũgiano gwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩgetha tũmenye kana nĩ mĩgĩkwa ndĩraitanga na ngĩma guoire thutha. Okorwo nĩ gũtigana
Kabuda ni gadaro modo kaore gaka. Modo kwanda kabuda abaka. Joy uri mudaka, la joy uri mudaka, mudaka wakua ingire maido. Ndiamenya gati ni ugucagia joy, ndiamenya gati ni ugucagia kiraiko. Ingeri nendani, ingeri nendani joy. Arumio te magana kayo Ejiga no ne masyo jekete Geko ikiando ene to teidani Yame nyagande ora ponyitia Yame nyagande ora ponyitia Bejoe Kira berna ponyitia Iwa kene tegero yamuya Kira berna Ide tado toheta nagyo kiumia Omo odenya tobetu watu amohanya Ere gago ekira mobuto wako Yego koro kirola na gesisio Yego koro kirola na gesisio Ugirekaga Udaka bejo ibi mudaka Udaka wakua ingire maido Adiamenya gati ni ugushagia ngoai Ingeri ngegira nendani Ingeri ngegira nendani Ailaka Otherio yothiete nginya kwa nyunja Wiharirie winuke gutanatuka Na wangathia nguthondeke winuke Na wangathia nguthondeke winuke Na ngathia nguthondeke winuke utari igego Uthakara mugure muthaka Uthakara wejo ithi muthaka Uthaka akua ingire maitho Na ndiamenya gati ni ugucagia kiraiko Ingerire ngigira nendanio Ingerire nendanio Wejoe Ndiria redio kaseti yakwa Na ndakuria uraiga ni ukuhura Ugaga onaga jiga na thuya Bake cia kuiga kwonia ndirikene Bake cia kuiga kwonia ndirikene Uthaka wejoe muthaka Uthaka kwa ingire maitho Na ndiamenya gati ni ugucagia ngoai Ingerire ngegira nendanio Ingerire ngegira nendanio Tuende sana Yora mwage komba na kuona tena sana Kaje ni fan salimika tena sana Yego ni bwana Alex waja mikishori choko na waduri Malizi magi Ejoy wagwai We mwana kayo no tiga kwe amba Na maburi kwe mbura ni undo wa mukaguo Pere amukaguo tana muikia Anjetaga switi na niega mwetane Anjetaga switi na niega mwetane Ogwati tunywe njoi kirabu Ugituganira Turia wina kega Ugituganira Turia wina kega
tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi Ogwo tiga kwambata maburi kana matu mambura riria tutukeirie kana matu mambura riria tutukeirie Bere amukagwa mutane ati boro amukagwa mutane dana twari ndugu nake we mwanake Ogwo tiga kwambata maburi kana matu mambura riria tutukeirie kana matu mambura riria tutukeirie Recho Jenga Roy Water Supply Lydia Laura Loisa Joroge Eduta Mode wa Kayone Mwanake mukagwa korwo nĩ ngari ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru tiga kũgiria tũnyue njohi kĩrabu ũgĩtũganĩra Turia wina kega tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi We mwanake uyu ndutige kwiyamba ta mavuri kwembura ni undu wa mukaguo mbere ya mukaguo tana muikia anjitaga switi na nie ngamwitani anjitaga switi na nie ngamwitani tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari karia nongi ukiugaga ati uria gatari karia nongi tiga kugiria tunywe njohi kirabu tiga kugiria tunywe njohi kirabu ugituganira turia wina kega tiga kwira rika riaku wina kega ukiugaga ati uria gatari kautio ni ungi ukiugaga ati uria gatari kautio ni ungi 1 2 tuke majambos dakika 5 peke yake moja ndo manyota ile rwebo kunyotera pio pio twende sana Itwara icio kuga dereva itware ngari wega omeingere guthira kumania na ikwisia motoka ngari nĩ ya gũkua andũ no andũ mũndũ akinye gwake ciagũrana no ithandũkũ gatiga andũ ake na maithori ati hizo bills haziwezi lipwa usiku tokeni hapa ndĩraiguire makĩrana ndereba kũnja mũhuto tondũ ngari nĩ ya roni kĩngĩrĩ aroni atea tũrathoma magathĩti na rendio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani ndĩraiguire makĩrana dereba kũnja mũbuto tondũ ngari nĩ ya roni kĩngĩrĩ aroni atea tũrathoma magathĩti na rendio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani Jeffrey arakwĩra atĩrĩrĩ ũkũgeithia rwĩmbo-inĩ mena mũtumia waku baby tops wena mũtumia waku narenda kũgeithio wena mũtumia waku cio kwenda kũgeithio namna ingine wena baby
Enox, ukwenda kuga atia mitambo ini. Emenyerere. Aikare uguo akihugaga. Amenye ndikira. Niĩ menyerere. Kira uyo ni kira. Emenyerere. No kina. Ono hapa mimi. No githĩ ndwahũrĩtwo juice. Diga maũndũ mau. Tutigane namo. Aje ni ngoira na yoru. Waida kangoira na yoru. Demedia kwĩrĩire barabara. Inake wayu nĩ thĩkarũndi. Ona ithuĩ nĩ Ngai gũtũrora. Waida kangoira na yoru. Demedia kwĩrĩire barabara. Inake wayu nĩ thĩkarũndi. Ona ithuĩ nĩ Ngai gũtũrora. Ngai Ngai ciũkuga nderebai marengari wega nĩwĩingĩrĩ gũthia kumania na indo cia motokaya Ngai wabo. Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 ah resisia Rara itekie Mariana ah resisia Rara itekie Rara Mariana onekere agitumaga ngwende mwere waku egathima yuaga maiga nyotoka mwere waku egathima yuaga medonga nyotoka Mariana wetora maitho bikanone mwega kuri maitho Mariana wetora maitho bikaneri rionge biga ingwekera dara kuguri bikaneri rionge biga ingwekera dara kuguri inikaneri rionge biga Bikadoke. Akabe mama merema. Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 Thank you. Tako Waithaka wajeni mo mitambo-ini ya Inooro FM. Muciĩ wa ũtugi nĩ watara tabarĩra yako ihũria Waithaka. We are very very happy. Ndũkĩambe tũgeithio nĩ brother ino. Yeah. Mashabiki mageithĩke mũno. Ngetĩka kabuda mwene indo. Kabuda na indo. We nĩ weri nini? Naguo arete. Ũyũ nĩwe mũtangathiti niĩ nĩ Waithaka. Ati wogo ũretĩka. Gĩtagwo kabuda mwene indo. Kumako. Kuma kũrĩa mũgoiri. Ati Mũraihu. Waithaka nĩ twakena mũno nĩ wa gũtũcerera. Thank you. Mitambo-ini. Sijui kama kuna mashabiki wako makugĩte ũmageithie mũno. Wenda nĩ kumĩra mũgithi Blackwood. tũgakorwo kũrĩa Kiambu Blackwood. Blackwood ya kũrĩa ũguo macani-inĩ twarĩkia Tigoni harĩa ũguo Mwaki Festival. Thank you. Tũgathiĩ naguo Sunday Juja. Sawa. Nĩ mwatũinĩra wega no ndirona gĩcoka. No, but all in all, we are happy, we are blessed. And we say asante. Twakena muno. Thank you. Nĩ muoka. Tumekuja. Karibuni tena sana. Thank you. Thank you muno makĩria mũthikĩrĩria mwende wa Inooro rũciũ no mũthenya wa Thursday tugakorwo na LC wareke ciume nene tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ tũkĩmenye maingĩ megiĩ LC. Nĩ thaa 10. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge.